Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N ni ndacokereria ringi hwaini wa muthi na ndakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ino tugukorwo tukiaririria na tutanambiriria ri no nyende gukwihoya witikire gushare like na gusubscribe thiini wa channel yakwa na wekwa gwira maita maingi ni ura promote na ni channel yakwa urakuria kogo no ngwihoya na gitio witikire like gushare na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na njoke ndimucokerie ngatho inyuothe murahurira thimu mukanyandikira message ya murathime muno muranjira ni murashare ni muralike na ni manidrona ni muralike na mugeka maundu macio mothe na riu hena undu ungi ngienda kumuthaitha mundeithirie gwika hindi amwona ndarehe tabarira mukirorera program ciakwa ri ni hari ads murikoraga gatagati-ini kana kiambiriria-ini mwacikorererai mutikakoragwo mugicihituka mugetikagira guciororera nginya cigathira nginya cikarikiria tondu icio ni citeithagiria channel ya mundu gukura kana no citeithie channel yakwa gukura na gikiro kia iguru ningi mungirorera tabarira ciakwa ri mugetikira kwirorera mugakinya nginya mwico iyo ni njira ingi ningi ya kupromote wira uria ndiraruta na wona mweka uguo ri Ngai ni ekumurathima riu hwaini wa muthi ri ni ndoka na tondu ni maundu maingi muno muranyandikira na mukanjira tata wa Ngogoyo no twende waririe undu hano no twende waririe umuthi hena undu ndenda hena mundu ndumire kiria haha message haha akanjira njarie tokorwo yahota guteithia mundu kana ona yake muci wa mundu aranjira atiriri tata wa Ngogoyo nie ndina mutumia no mutumia wakwa ri ena mwaka umwe kuma hindi ria orire agicoka kwao na gitumi gia tutigane ri ndimenyaga niki tondu ndari nyumba uria akanjira gutigana gwitu nake riguo kire ha ndamuria ugaga atiriri ati ndimuheaga mbeca cia kuigana ati ndimuheaga uteithio uria wikite uteithio uria wagirire atanamba kura ri ni athamite bedroom itu akathi bedroom ya ciana koguo ri nitwakoretwo nginya tutekuonana nake kimwiri ni anyimite conjugal rights agathi room ya ciana riu ri nie ningeretie kumugira tucokano nake no ni ararega ningeretie nginya kwaria na aciari no ngona ndarenda gucoka riu no nyende twaririo undu uyu nigetha nyone kana hena kihonia ingiona tondu nie ndietikitie horo wa divorce ni ndingenda family yakwa yure ucio ni mundu nyandikire message na ndaranjira rito riake ni ukugukumiariria o uria hana o arauga atiriri ena mutumia na mutumia wake ni orire agicoka kwao ena mwaka umwe kuma hindi ria orire na akauga atiriri ati kiria giatumire orere ndaramenya wega niki no akauga mutumia yake atanora ri ni ambite akora agathi gukoma bedroom ya ciana koguo ri muthuri arakoma ri wiki nake mutumia agakoma bedroom ya ciana koguo muthuri akauga atiriri we nginya na conjugal rights ri ndacionaga koguo ndatungaga kigitoero ndaheagwo riu ri ucio niguo ndu ndenda twaririe muthenya wa muthi tondu breakups nyingi iria cira happen ri problem yothe irakorwo yumite na mwena bedroom ku ni ku thina wothe urakorwo umite haya na riu undu ucio ni ndenda twaririe muthenya wa muthi mathina mothe divorces nyingi murona ri ndigano nyingi murona ri nyingi ciracungirio ni undu umwe gitanda thina wa gitanda tu niguo urarehe ki niguo urarehe maundu ma mothe nginya ukaigua andu nimeka atia nginya ukaigua andu ni matigana na riu uhoro ucio niguo ndenda twaririe muthenya wa umuthi tondu maundu ma magumiirie andu aingi koguo we hau muthikiriria ri ungikorwo wina gathina ta gaka ri ni ndenda ugathikiriria nigetha tumenye uria tugwika atia tumenye uria tungiteithania muthikiriria wakwa aranjira atiri kana mwiroreri wakwa ati we ena mwaka mugima kuma hindi mutumia wake orire agithie na athie atanathie ri athamite agakoma bedroom ya ciana koguo ri divorce yambiriria ku divorce yambiriria bedroom tondu ku niko guthia gusolve maundu mothe mundu angioka na stress masolvagira bedroom mundu angioka mukenu masolvagira bedroom maundu maingi maria tuthondekaga maingi mathondekagirwo bedroom ni mutumia na muthuri na bedroom igiaga thayo ona guku kungi nduka expect gukorwo kwina thayo koguo thina muingi wa andu aya wambiriirie bedroom tondu haha mutumia ni athamo riri ni athie gukomaga na ciana koguo ri ni wona mamba gutiganira uriri nigetha athame athie room ya ciana koguo bedroom gutiari na thayo kwari na githina nigetha mutumia tirie gwikate nigetha mutumia ecirie guthama undu wa mbere kiria kiracungiria maundu ma mothe ri ngwenda turore maundu na miena yothe mwena wa thuri na mwena wa atumia riu undu wa mbere ri ndi mutumia
no atumia maita maingĩ nĩ twatuĩkire andũ a kwenda kwĩiganania na atumia arĩa angĩ. Nĩũronire nyina Ang'ania nĩ aragũrĩrwo ngari nĩ mũthuri wake. Wona nĩ aragũrĩrwo ngari nĩ mũthuri wake rĩ, thĩna ũkambĩrĩria hau na ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩ gĩkĩro kĩa mũthuri waku kana harĩa akinyĩte rĩ, we ndangĩhota gũkũgũrĩra ngari kwa ihinda rĩu. Tondũ mũndũ athiaga oro kahora ona mwana ndaciaragwo ũmũthĩ akambĩrĩria gũkuruma, akamera magego, agaikara thĩ agateng'era. Aca, ũndũ wothe wĩkagwo in stages. Ndũngĩka maũndũ mothe rita rĩmwe, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na rĩu rĩ, kwahota gũkorwo rĩngĩ thĩna ũyũ menaguo rĩ, tokorwo atumia aingĩ thikũ ici ũrĩa twĩkaga, tuonaga ũkona nyina Ang'ania nĩ aragũrĩrwo ngari, ona niĩ rĩ ngũthiĩ kũ pressurize mũthuri wakwa nĩgetha ngũrĩre kĩ, nĩgetha angũrĩre ngari. Rĩu ũkariganĩrwo rĩngĩ nĩ hĩndĩ mũreyaka, mũthuri ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa, ndarĩ na ũhoti wa gũkũgũrĩra ngari hĩndĩ ĩyo. Ũhoti ũrĩa enaguo rĩ, no akũgũrĩre mũithikiri kana agũre nduthi agũkuage nayo. Rĩu hau nĩho thĩna mũingĩ ũrokĩra. Niĩ wona warega kũngũrĩra ngari, ona niĩ mwĩrĩ wakwa ndũkaũhutia. Niĩ warega kũngũrĩra ngari, gĩtoero ndũrĩ hĩndĩ ũgacũna. Rĩu ũkona maũndũ macio nĩ maracũngĩrĩria andũ gũtigana. Ũkona tondũ ndirĩ na ũhoti wa gũkũgũrĩra kĩna-rĩ, na niĩ warega kũngũrĩra kĩna-rĩ, na niĩ mwĩrĩ wakwa gũtirĩ hĩndĩ ũkeka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ ũkehutĩria mwĩrĩ wakwa. Koguo gwatuĩka atĩrĩrĩ nyũmba, nĩ ũnjĩkĩre na niĩ ngwĩkĩre, waga kũnjĩkĩra na niĩ ndigũgwĩkĩra. So ĩgakorwo nĩkĩ, nĩ tit for tat. Divorce yambĩrĩrio rĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũcio. Na mũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, divorce ĩkĩambagĩrĩrio rĩrĩ kana nyũmba, kwĩna marĩrĩ maya andũ makomagĩra. Nĩ kũrĩ ũrĩrĩ wĩtagwo 6x6 na thikũ ici nĩguo nginya nĩ kũrĩ anga 8x8 na 7x7. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũrĩrĩ ũcio, tondũ ũrĩrĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtania, o mũndũ athiaga agethana kando na mũrengeti wake, ũrĩa ũngĩ na mũrengeti wake, atĩ ona wangĩgaragara rĩ, agwe rĩ, ũyũ ũngĩ ndangĩmenya mũndũ wake nĩekire atĩa, ndangĩmenya mũndũ wake nĩagũire. Koguo rĩ, ona ũmwe angĩkorwo nĩ mũrwaru ũtukũ ona ahoteke rĩ, ona ũyũ ũngĩ ndangĩhota kũmũteithia tondũ nĩmekĩte atĩ maraihanĩrĩrie nginya marĩrĩ. Gũtirĩ handũ mareka atĩa, gũtirĩ handũ marahutania. Marĩrĩ maya ma 6x6 niĩ ndimendete, niĩ hakwa ndimendete, tondũ maya nĩmo mambaga kũrehe divorce. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ aka mũrengeti wake, tondũ rĩu mwahĩtania atĩ mũtingĩcokanĩrĩra rĩrĩa makomagĩra karĩrĩ ga 3, atĩ ũgĩthiĩ kwĩgarũra ũguo nĩ ũhutirie ũrĩa ũngĩ ndina, ũgĩthiĩ kwĩgarũra ũguo nĩ ũhutirie ũrĩa ũngĩ na guoko. No rĩu maya rĩ, ona wegarũra ũhutagio mĩrengeti kana macuka, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũhutagia. Koguo rĩ, mũraihanĩrie na mũndũ waku na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mũrĩ hamwe. Koguo divorce yambĩrĩria kĩ, divorce yambĩrĩria gĩtanda-inĩ, ũndũ wa mbere nĩ mwatigana. Haya, ndaria ũhoro wake. Koguo nĩ nguga atĩrĩ, ũrĩrĩ rĩ ti mũru, no at least ũrĩrĩ ndũkarehe separation between we na kĩ, between we na mũtumia waku. Ũkĩhikia mũtumia ũcio rĩngĩ we ndwarĩ na kĩndũ, nawe mũtumia ũkĩhikia mwanake ũyũ wĩna kana mũthuri ũyũ mwĩnake rĩ, ndwarĩ na kĩndũ, no nĩageretie o ũrĩa ekũhota, akageria gwĩka atĩ, akageria gũthũkũma iganĩre na kĩu kĩnini mwenakĩo. Tondũ o ũrĩa mũraikara rĩ, Ngai athiaga agĩkaga atĩa, Ngai athiaga akĩmwaragĩria mĩhaka. Mũtitũraga o harĩa mwambĩrĩirie, nĩ mũthiaga mũgĩkaga atĩa, mũthiaga mũkĩaramagĩrio mĩhaka. Koguo niĩ no njĩre atumia atĩrĩ, ũhoro wa kũũmĩrĩa nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ndũkende kwĩgerekania na mũtumia ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩũronire mũtumia ũcio ũngĩ nĩaragũrĩirwo ngari, tondũ nĩũronire nĩaragũrĩire nyũmba. Ihinda rĩaku nĩrĩrĩkinya, nyũmba ĩyo ũrenda ona tokorwo ũgakĩrwo nyũmba nene gũkĩra nginya ĩyo ũrerirĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ta Ngai. Na ũtarĩ mũhe nĩ mũigĩre, ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ Ngai aigĩire mũthuri ũyũ waku. No ũmũnyarare, no wone ta atarĩ kĩene, no ndũngĩhota kũmenya in future rĩ, agoka gũtuĩka kĩ, kana nĩkĩ Ngai amũigĩire. Tokorwo ona nĩwe Ngai arageria gũthima one kĩ, one patience yaku. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno tuonao na mambĩrĩrie from the scratch na makomanĩrĩria na Ngai ageka atĩ, na Ngai akamarathima. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩ we mũtumia, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu atĩ tondũ mũthuri waku nĩarega gũgwĩkĩra, atĩ nyina wa Kamau nĩaragũrĩirwo kĩna, nĩaragũrĩirwo nguo thaka, atĩ tondũ we ndũrĩ ũragũrĩrwo nguo thaka rĩ, ĩhĩ mũthuri wakwa na njaga yakwa ndekũmĩona tondũ nĩararega gwĩka atĩ, nĩararega kũngũrĩra. Na tokorwo mũndũ ũcio mabiũ nĩũramenya ndarĩ na mbeca. In fact reke njarie haha ũhoro wa ma, atumia aingĩ maratwarĩrĩra athuri stress-inĩ, ũkona mũthuri nĩathiĩ to an extent of kuoya rũni nĩgetha agũrĩre mũtumia ngari kana amũgũrĩre kĩndũ kĩrĩa arenda nĩgetha amũkenie.
to that extent. Riu ukona muthuri ni akinyire handu ni ahinyirirekire muno, ni ahinyiririo muno ni meciria, na nikio muno na nginya andu aingi makinyitwo niki andu aingi makinyitwo ni depression, na ti kwenda ni tondu ni utindikiririo handu kona-ini, na tondu no mwaka ukenie mundu uyu ri ugathie to an extent, ugathie an extra mile ya gwika undu utaragirio ni gwika kana undu utari na uhoti waguo nigetha uhote gukenia mundu uriku, nigetha uhote gukenia mundu umwe nake. So ni no njugi atiriri divorce ni kambagiriria ri maita maingi ambagiririo riri tondu hindi ria waima muthuri waku gitoero ri, hindi ria wa muima githima ri, muthuri ucio ri ni ambagiria gwiciria uhoro wake, ni ambagiria gwiciria uhoro wa kumagana na unja. No menye ni ndiramuria maita maingi atiri irio cia muthuri ni sex, nothing else but sex, sex, sex. Rucini sex, thaa mugwanja sex, hwaini sex, muthuri gutiri kindu kingi eciragia uhoro wake, eciragia uhoro wa sex, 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 gwikana. Muthuri ona hindi ria ena stress eciragia kuruta sex stress yake na ndamurano. Muthuri hindi ria mukenu akena muno ri eciragia guka gukungwira nigetha gikeno giake kinyanire ri oka kurikiria na sex. Ona hindi ria mwina thina ri niki kimucokanagiriria hamwe ni sex. Koguo ri it is all about sex. Na ndijuga maita maingi marriage is all about sex. Aria muga ni nyendete kwaria uhoro wa sex ni nyendete kumiariria tondu everything is about sex. Ona mugiethaga mbeca sex, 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 guti kindu kingi mundu ni akenagire atangwiko. Riu ri divorce ni yake ambiririo riri ni wakima muthuri ukire areka ati ni wakima muthuri ugitoero ati giki yakwa ri ndagacona. Riu ri muthuri ndimwira maita maingi ndungiherithia mundume na kindu, ndungiherithia mundume na sex. Mundume kumuherithia na sex ri thikũ ici ni ciendagio na guku nja, ni guthi na agure ona okorwo ni ciringi 50 nacio ni ekugura na ekete na nyotoke. Koguo ri ndukumuherithia na kindu, ungimuherithia na sex. Nawe waikara uguo wona muno biu ni uherire ri ugwika atia? Ni tondu wa pride ri gutiri mundu urenda kugwagwa. Muthuri ndarenda kugwagwa ni undu wa ego, nake mutumia ri ndarenda kugwagwa ni tondu wa pride. No menye ati gutiri hindi inyuothe mungiuka iguru, no mwaka umwe oke thĩ uria ungi oke iguru, kana mukinya andu muke mucemanie. Macio ni maundu maingi muno maracungiriria sex divorce thiini wa marriage. Kuimana na Biblia niruga tutikae kuimana. Koguo mutumia kana ni urakarite kana ndurakarite kana wi mukenu kana nduri mukenu, muthuri no mwaka aheo haki yake tondu iyo ni haki yake. Nawe muthuri kana wi murakaru kana nduri murakaru kana uraire kana wikite atia, mutumia no mwaka aheo haki yake. Kana wina stress, that is none of my business. Haki yako no mwaka wike atia, haki yako no mwaka unekire. Ucio ni maundu maria maracungiria divorce. Undu ungi uracungiria divorce na ihiko-ini ri ni muthuri. Reke njari uhoro wa athuri. Muthuri we ni wathire na guku ni gwakuire. Muti ni waregire gwika, muti ni waregire gukira, na warega gukira ndukira mutumia waku, muti waku ni wekire atia, muti waku ni waregire gukira kana ni wakinyira ndukiremo niki ukiremo ni wira. Koguo we ukaga wakinya mucii waria nduguthio riri ugutire wikarite sitting room, ona ni ugwitwo wicerithirie na kuja ukae kuga ati ni mubira gwika atia, ni mubira ukuonaga na gutiri na mubira ukuonaga. No tondu ni uramenya weakness yaku hari eriri ndungitikira guka muikare thi na mutumia waku. Na nie ndiramenya athuri tukamwika atia, arume nie tukamwika atia, tondu ungikorwo hari undu arume metigirite gucia ni uhoro wa muti wakwa ndurokira, onaga tari undu wi thoni. No ngikwenda gukwira ati we mundurume wi hau uguo, ungikorwo ni uramenya muti waku wina thina, ungikorwo ni uramenya penis yaku wina thina, ikara thi na mutumia waku aranirie nake mwire umwire na nie ni ndigwa hena ki, ni ndigwa hena ugaruruku. No hakorwo ti kwenda gwaku ringi ni kamurimu karagucema, na ni wega nginya guthi gwika ati ngi wega nginya guthi guceko. Taru ni nyonaga maita maingi mundurume angihikania mage kugia ciana ri blame yothe icokagirio mutumia, na matire maraumagara mathi hamwe mathi magathimwo mamenye thina ni uriku. Maita maingi meciraga mutumia nowe ungikorwo ena thina, na mutumia ucio nginya akanyururio akambiria kurumwo, akambiria kwirwo ni thata wahikirie thata, na kumbe ona ti mutumia, mundurume niwe wina thina, muthuri wake niwe wina ki, muthuri wake niwe wina thina. Ni ngwenda kumuthaitha athuri, ungikorwo mabiu mutumia waku no athame bedroom tondu we ndurahota kumwika uria kwagiriire, tondu we muti waku ndurugamaga, ni wega ucarie uteithio as soon as possible. Tondu warega gwika uguo mutumia waku ri no aremwo ni gwika ati, no aremwo ni kumiriria.
no ambe menye undu wa mbere mutumia kwa kiuma kwao ri ti ati ndariaga kahuna ni ariaga kahuna wena ukimuhikia ri ti ati ndwerugagira ni wahotaga kwirugira no hari kiria wagite nake hari kiria agite kwao nigetha oke muikaranie nigetha mwikete munyotoranage no hindi mwaga gukinyotorana kihiko-ini ri ukona nginya kihiko kiu ni giekate kihiko kiu ni gikwaga cama na gikwana ta gekate ta giagagaya na ni giguthukana koguo muthuri ni ndenda gukwariria ungikorwo muti waku tondu ni kuri mambagirie wega ukora ni makinya handu makaremererwo na ni andu aingi muno maranyandikira message na makahurira nginya thimu ni ndirahurira thimu nyingi muno mundu akanjira nie taru nie ni ndaremirwo muti wakwa ndukagira nie no nyende gukwira atiri muthuri muti kwaga gwikira ri ucio ti undu ungituma ugie na thoni ati ndungihota gushare na mundu aca share na mutumia waku muikarie thumwira riu ri nie ni ndenda tuone ndagitari tondu nie ndirona ndiraigua ndiri sawa tondu ni ndiragiri no ngeka ati ni ndiragiri na ngaremo undu ucio no tote ku maintain marriage yaku na no hote gu save marriage yaku muno tondu na mutumia ni ekuona ati muthuri wakwa onare mori ti kurega ararega kana ti gukoro arakoro athite na nja ena wendo no mwire wake wina ki wina thina na tokoro ona no gathina kanini muno kangigiriria tokoro na ni thakame yaku tu ina thina onywe tu ndawa tu anini ugumu kiko kiu gia uthe giki atia kiko kiu giothe kiume koguo ni no njende gukwira atiri we muthuri ongikorwo nawe ni uraigwa wina weakness ya na guku ri ongikorwo ni uraigwa wina weakness ya gwikana ri okorwo ni uraigwa wina weakness ya gwiko ri tafadhali ikara na mutumia waku mwire ni ndienda tuthi tukone ndagitari tiga guconoka tondu ugiconokia mutumia waku sincerely ri no ungikira guti mundu ungira koguo ni no njugi atiriri ni wega mugikara thi mukaririria ukamwira riu ri kurikana na aria tukinyanitie rini ndirona ndathigikaga atia ndathigiaga hinyo no nduria mwega tungika ni tuthi kuri ndagitari nigetha twethe kihonia riu athuri kiria kiratumana watumia mamutigeri ni wakinya handu ta hau ringi we ni warwari no tondu ndenda guciana mutumia waku mwire ri riu ri uriuraga mutumia ugeka ati ukora ihenya mutumia na ni waku athi gukugutia ugu ukamwikia kuri muno tondu ndendekete ndurenda amenye what you are going through. It is good for your wife amenye maundu maria urahitukira ni wega amenye wina kaundu karaguthumbura ni wega umenye wina thina uraguthinya tondu ndungitura wigwatagia stress aige muga ni stress ndungitura wigwatagia stress from January to January no magoka gwika ati no magoka kumbuka na ni ukamenya ti stress ukorogo nacio ndungitura wigwatite ati nduri na wira tondu ngimuga atiriri ndina maundu maingi muno ndireciria anga ndi murwaru ndigwa wega ndungitura murwaru from January to January koguo nigetha uhote gu save kihiko giaku ri ni wega muikara na mutumia waku no kahota gwika atia no kahota kumwira kamwira atiri baby ni ndigwa mwiri wakwa utari sawa tondu performance yakwa irathi gikaga atia irathi icokaga thi na titoria ndirari mbere ni ndona hena kindi ndona hena changes na tutanakinya hau ri reke tuthi tukamenye tugacarie kiria uteithio mbere tuone uria tungika atia tuone uria tungiteithania no hindira waremwo ni gwika mutumia waku ukona mutumia ucio ni acenjia ni athi bedroom reke kuhire ni ukwera ni gwikirira piu tondu mutumia uyu ri ena feelings na ni arakwiriria mwinake wonia ni arenda mwike no we ni wikire ati no we ni uregire koguo arituaga we gwi kundu kuria uthiaga ugatinda gikana ugacoka hwaini ri we munyotoku koguo ndureka ati koguo ndurenda na ringi ona no maundu manini mareka ati maratuma koguo ri divorce ri ucio urajitira mutumia yake ni urite na mbite guthama uriri ni gwenda gukuonia implication ya sex no itume maundu maingi muno mahappen thiini wa mundu na no nyende kumuthaitha atumia ona hindi mwahitani na athuri yanyu in fact ungikorwo kuri hindi njega riu ya kumuhe ni hindi ya muhitanitie hindi mutararaniria hindi yo niguo hindi njega gwika atia hindi njega ya kumuhe na ndamwira ringi kana wi murakaru kana nduri murakaru kana wi mukenu kana nduri mukenu icio ni irio cia mundu mena ndwagirirwo ni kumwima ni wagirirwo ni kumunengera muhingirie ki muhingirie bata wake we agwikarira karaga agwikite ukarakarira na ku ekite ati we hingitie bata wake tondu na wa muhima ri gitire guteithia koguo ri mwikite munengere tiga kumuherithia patia yeye na ndamuri ke undu ucio ri sex ni rehaga nginya kinetuma nginya intimacy igeka ati igatuika deep muka korwo muri hamwe makiro na mukuitanitio kora ni mweka ati ukona ni mwacokano koguo mutumia gwenda gukwira atia kana we murakaru kana nduri murakaru ri patia bwana yako haki yake kwa sababu hiyo ni haki yake munengere haki yake
tiga kumurakarira thaa ciothe murakarire ona ugithi kumwena urakarite uvurite ta mandathi patie haki yake na nie ndikuri arume njui ona kana wi murakaru kana nduri murakaru wetinda urakarite uguo no haki yakwa no ukunengera wetha wi murakaru kana nduri murakaru ni ukunengera haki yakwa koguo ni ngienda kwira mutumia atiri heana kire uraheana na tiga gukoragwo nyumba ati tari biashara muthiete gwika biashara nyumba ati waga kunjikira kina ndigwikira kina koguo hiyo ni kama biashara iko nini iko kwa nyumba nawe muthuri na koguo nawe no uraheritha muthuri na njira ingi tiga ikwenda kuherithania muthuri ati tondu ni wona riu wina mwiki ugira kuja mutumia aku ni akwimite uturithie mutumia waku na ki uturithie mutumia waku na muhiki reke ngwire mutumia akorwo wari fani mutumia no ume gwaku na rucio mugicemania nake araikurukia gicicio guo arawe korokere gicicio gakoro agacoka akiambatia uguo ohoro wa mutumia nduikaine koguo nawe mundu ndukandende guthirikia mutumia waku na muhiki na kuu uguo nja ona okorwo ni ucari muhiki na kuu nja na ni ndirego mucaria hikiri he mutumia yaku gitio kiria gikite atia gitio kiria kiagirire koguo urio kuri ucio kwarite ohoro wa divorce ni racangirwo ni maundu maingi muno maritangihota kwaria muthenya o muthi nginya ohoro wa communication ni racangirie divorce ndu gutinde moikara thi mwaranirie divorce ni rakuco nginya ni communication tondu mutikara thi mwakiaririria ri turagika atia nawe nyumba nie ndingikara mundu turarania nake nie ndingitikara kana mundu tarangathuka tondu ona ndingimenya mundu uyu ri aranjiciria maundu mahana atia divorce ni cungagirio ni mbeca mutigikara thi mucie mutumia uga mbeca ciakwa ni ciakwa nake muthuri ri ciaku nicio cikuruta mahuthiro mothe na riu haria tukinyite ri muturio ni hinyiririe andu muno ni ugoka na kiria woka na kana niko kana kiria ndinakio ngaigira tukaigira metha-ini tukauga tugwikona no riu ungikorwo nginya ohoro wa finances murigo ni wa mundu ni ugutinda akuite turakuite murigo ri ona bunda ni ikaga ati ona bunda ni nogaga ni gukiria athuri matendete guteithĩrĩrio menda kuruta wĩra maundu macio mothe ri no ungikorwo na handu ungithinga ithenya muciĩ-inĩ waku mutumia ri ni ngiuga ni wega gwika ati ni wega mukahota gwika ati guteithania korwo no ni hari handu uteithio ungiota guteithia muthuri uguo naguo ri waku naguo ri at least gite muteithie gwika ati muteithie gukua murigo mugakuanagira murigo kana mugeka ati kana mugateithania mirigo na ni mugikara wega muno oguo ri divorce ni cungagirwo ni maundu maingi no icungirio nginya ni my in-laws tondu nawe muthuri ugikereria in-laws ati nio mathamakaga gwaku ri muciĩ waku ni ugwika ati muciĩ waku ni uguthuka ati mutumia waku ndakoragwo na kiene andu anyu moka no mamwike uria wothe mekwenda kumwika no mamurume uria wothe mekwenda kumuruma nginya kumucokeria uru ati maroka gwake kwigangarira kuo na kwiathi ikumwathira kuo gwake no marenda guka kumwatha tondu guku ni kwa mwana wakwa tondu guku ni kwa brother yakwa gwika uria wothe ndenda gwika gwika uria wothe ndenda gwika koguo na undu ta ucio no ucungiririe ki no ucungirie mutumia kunaga neke atia ni umagare na thi maundu mangi macungagiria nginya divorce ni maundu nginya ma kanitha ukona muthuri wa kanitha no nake mutumia ni wa kanitha no muthuri arenda mutumia okimwe no nake mutumia ni aregire mutumia nake araguca muthuri mokimwe no ukona nginya mutumia ni aregire so ukona hau ni hagia na kina ngucanio ukona nginya ni makinya handu ha gwika ati ni makinya handu ha gutigana ni tondu tu akiugo kanitha peke yake faith witikio cio ni ndi wa witikio na wewe wa witikio ukona maundu macio ni mekate maundu macio ni macungiririe andu gutigana topic ino ya divorce ni njari muno ndikimiri no muthi no ni muthikiririe ucio wa kugenda gucokeria kiugo giake akinjira we ni ararigo ni uria gwika tondu mutumia yake ni orite na agerete kumucokia na ni aregete gwika ati gucoka na kiria gatuma njari ni hau gatiriri ati mutumia wake ni athamire nginya uriri agithii uriri wa ciana koguo divorce yambiririe ki divorce yambiririe uriri na mutangiamba guthondeka haria uriri mwambe muthakarie uriri wanyu mwambe muthakarie uharia wendo wanyu musatisfyanaga kana muiguaga at least mwaho ni mukuhota gusolve maundu manyu mutangihota gusolvera maundu manyu bedroom maundu mambagiriria guthukira hau koguo no ndimwire atiriri reke tugeri guthondekera maundu maitu bedroom ona tokana gukuri maundu mothe magakorwo niki maundu mothe magakorwo ni mega tondu bedroom maundu mangiagirira ona mwono uyu ngiri maundu ni magirira na reke ndimwire atumia muthuri angikena bedroom ona maundu ma mothe ni magirira muthuri nawe mutumia ungimukenia
bedroom maundu maya mothe ni magirira koguo ri twikagia andu a gukenania keneria mutumia waku bedroom na mutumia ri keneria muthuri waku bedroom na mwathondeka bedroom yanyu ikorwo ina maundu mega maundu manyu mothe ni mekugacira na ni mekwagirira hwaini wa muthi ngukinyia hau nguririkanie oro ringi ndukariganirwo kunyandikira kuhurira thimu kana kunjira undu wothe ungienda no ngikorwo wi hau na ni urenda gwikwa interview ri namba yakwa i hau ongikorwo no wende gucia rugano rwaku namba yakwa i hau hurira thimu twaranirie nawe nie ndiciaga identity ya mundu utangiherwo tha nie ndiciaga identity ya mundu koguo ongikorwo no wende tucie nawe ri no hurire thimu na unjire na aria marenda ndawa ya kuongerera libido tafadhali muhurire thimu carania nanie na ningumuteithiriria o uria wothe kwahota na topic iria njaririe hau ni nyingi muno horo wa kuongerera libido ni njarite maundu maingi muno ongithie thiini wa channel yakwa ri ni ukumona maundu macio mothe o ringi ni mucokerie gatho ni tondu wa gutwarana hamwe nanie waina umuthi ngukinyia hau ni ndie wanyu tata wa Ngo kana Eunice Nyambura N ndukariganirwo ni gushare like na gusubscribe thiini wa channel yakwa no gikaga nguririkania atiriri ati weroria video ciakwa wakora na ads ri ndugacihituke na weroria video yakwa hindi uramirorera ri itikagira video igakinya muthia tondu hindi ya wamirikiriria ri ni channel yakwa urakorwo ugikuria reke tukona na muthenya wa rucio ndamwendithirie utuku mwega wa kirathimo Ngai amwike wega muno. Shalom.